Oriri mwaka mweru wa 2024 urambĩrĩria ũrugarĩ wa KIUTETI bũrũri-inĩ nĩ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kwambatĩra o ta mwaka mũhĩtũku. Angĩkorwo mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ agũkinyanĩria mũkana wake wa gũtongoria rĩngĩ mĩrũrũngano ya mũingĩ ya kũmenereria ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, ũndũ ũmwe na gũthingĩrĩria gũteanĩrio kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023. Tunasema mwaka mpya hii sheria ya kodi mpaka itolewe, ile finance bill mpaka itolewe. Asipotoa hiyo finance bill, tutarudi kwenye uwanja. Tutamia Wakenya rudi uwanjani. Tufanye namna hiyo. Mukana uyu na kuri uguo ndwamũkĩrĩtwo wega na mwena wa thirikari arĩa morĩtie Odinga kũmatigithia na mĩkana ĩyo yake nĩamu matikwenyenyo. Sisi tumesema tunataka tulipe ushuru, tuokoe Kenya kwa madeni. Nyinyi mtuambie yenu ni gani? Msituambie ati mnapanga ati vita, ati maandamano, ati kwenda kupiga kuharibu mali ya watu, ati kwenda kuumiza wananchi, ati kwenda kumwaga damu. Kumwaga damu, kuharibu biashara ya wananchi itaweza kusaidia Kenya kwa njia gani? Tumeona wanasema ati wanataka kuleta maandamano tena. Mimi nataka niwaambie wamechelewa. Unajua 31st of December ilikuwa ile siku ya kuvuka mwaka. Waacha kutuambia wataleta maandamano 2024. Wamechelewa. Hata wangepanga moja ya kuvuka mwaka. Riboti ya kamĩtĩ ya kĩbũrũri ya gwetha ũiguano ĩtanyĩtwo gũgatamanio mbunge-inĩ cierĩ ica-inĩ ikuhĩ. Ĩrĩ na mbere yarĩrĩirio mbunge-inĩ ĩcũngĩrĩirie njatũkano gatagatĩ ka atongoria mwena wa mũng'ethanĩro amwe makĩmĩnyita mbaru na arĩa angĩ makiuga ndĩamũrĩkire wega mathĩna marĩa magũmĩire mũingĩ wa bũrũri. Naguo mweri-inĩ wa ĩna mwaka ũyũ kĩama kĩa UDA nĩ gĩtanyĩtwo gũgatabania ithurano cia atongoria kĩama gĩkĩ ituri-inĩ ciothe cia bũrũri. No ta mũtugo ngucanio thĩinĩ wa kĩama nĩ itanyĩtwo kwĩyumĩria rĩngĩ ta ũrĩa ciĩrĩgarĩire ithurano ici ciaharĩirio kũhanĩka mweri-inĩ mũhĩtũku wa Dithemba mbere ya itĩrĩirio nginya mweri wa ĩna mwaka ũyũ. Mwena-inĩ wao kanjũ nene ya kĩama kĩa ODM nĩ itanyĩtwo gũcemania nĩguo gũtuithania kana nĩ megũtabania ithurano ciao mwaka ũyũ, thutha wa ihinda iraya matarĩ matabania ithurano cia kĩama iria kaingĩ igũmagĩrwo nĩ ngũĩ na njatũkano cia KIUTETI. Ũndũ ũngĩ ũtanyĩtwo kũmũrĩkwo na njĩra nene nĩ mũbango wa gwetha makamĩcina erũ a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC nĩguo kũmĩhotithia gũtabania ithurano nini iria cingĩyumĩria ũndũ ũmwe na watũri wa mĩhaka ũrĩa no nginya ũtabanio mwaka ũyũ. Igũrũ rĩa ũrĩendekithia rĩa gũthũrima maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 nĩ ũtanyĩtwo naguo kũrongorerio, angĩkorwo ihoya rĩa mwena wa mũng'ethanĩro nĩ rĩkũiguo nĩ mwena wa thirikari na metĩkĩranĩrie. Ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 naguo nĩ ũtanyĩtwo kũnyita thing'a kwambĩrĩria mwaka ũyũ, ngwatanĩro-inĩ ya mũng'ethanĩro atongoria mwena wa ikamba-inĩ makĩoneka kwambĩrĩria ndereti ĩno kũrĩa mahinyĩrĩirie no nginya Raila Odinga akanyita mbaru Kalonzo kũhũranĩra president gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. In my considered view, the August 2027 presidential contest will be won or lost in 2024. We shall demonstrate in word and in deed to our leader, to our coalition, and indeed to the entire country that His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka is the right leader to take over and fix the mess deliberately created by the failed Kenya Kwanza administration and save this country. Mwena-inĩ wa Kenya Kwanza ndereti ĩno nĩ itanyĩtwo kwaga ũritũ mũnene kuona President William Ruto nĩ atanyĩtwo gũkahũranĩra gĩturwa gĩake gwa itĩna rĩa kerĩ, ona gũtuĩka kĩa mũnini wake kĩroneka kĩrigicĩirio nĩ ũteti kũrũmĩrĩra ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ gake na mĩnĩsta mũnene Musalia Mudavadi. Ndereti ĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ itanyĩtwo gũthiĩ na mbere mwaka ũyũ gatagatĩ ka mĩahu yothe ya KIUTETI, mwena wa thirikari makĩhinyĩrĩria maũndũ nĩ mekwambĩrĩria kwagĩra thutha wa gũkorwo marĩkĩtie kwarĩra mĩbango yothe rĩrĩ mũng'ethanĩro wĩhĩtĩte gũcokereria mĩrũrũngano ũndũ ũyũ waga kũmũrĩkwo. Hii 2024 ni ile mwaka, na mimi nataka tena niwashukuru kwamba katika kupanga haya mambo yote tumeelekeza mawazo yetu na mipango yetu sio kwa mambo ya leo na kesho, ni mambo ya usoni na vile Kenya itanawiri tukiwa
pamoja. Mwena-ini wakio kiama kia Jubilee nakionegetanyitwo guthie na mbere na mibango ya kweruhia na kururumura kiama kiu. Guku Kenya Kwanza matanyitwo guthie na mbere gukirira President wa tene Uhuru Kenyatta kumana na maundu matiganite ta kumukuruhania na kurugamirira mirurungano. Rita riri makimukuruhania na kurugamirira mashira maria makoretwo magumire tabarira itiganite cia thirikari igoti-ini. The former president, please, hawa wa Kenya walikuheshimu wakakupea miaka 10. Wacha kutumia pesa yako kusponsor vijana waende maandamano. Wacha kusponsor makesi katika mahakama ati wapige housing project yenye inaajiri hawa vijana. Ngirivotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunyama.